Thiĩ kwaria cia North Eastern, o mũndũ aigaga ngobia yake thĩ, magathiĩ kwaria hamwe Rũrĩa na rũthiomi rũu kaneo kĩrĩa gĩ kĩao. No ithuĩ no ũkore atĩ nĩ mandereti ĩyo president, one man one vote one shilling nĩ yagĩrĩire, no rĩu tondũ ti wa mũrengo mũna rĩ, akahũrwo nĩ andũ a gĩcigo gĩa gĩcigo gĩake. Twagĩrĩirwo gĩcigo kĩa Mount Kenya tũkamenya atĩrĩrĩ, ciama rĩ, ciama nĩ ngari, no ta ũrĩa ũngĩingĩra tuge okorwo nĩ tuge kĩikaro point, ũthiĩ kũrĩa ũthiaga. Kũu ti kuga atĩ ndũgũkinya. No gwĩta Gĩkũyũ ya kĩũria kĩnene. Nona. Is it the deputy president? Is it the former president? Is it the opposition, sorry, the None of the ũrĩa wĩna above. gĩturwa kĩnene? None of the above. None of the above, nĩ ũndũ wa Yes, rĩrĩ, tondũ nĩkĩ? Okorwo he kĩndũ Limuru 3 ĩranyonirie nĩ atĩrĩrĩ, andũ nĩ manogete na manogete tu. Ũngĩona andũ mũndũ ohete like ake Nairobi Limuru, mũndũ ũyũ ndahetwo fare, mũndũ ũyũ ndahetwo ha gũkoma, mũndũ ũyũ ndahetwo irio, nĩwe wauga nĩ harĩa ndindĩkĩtwo nĩ maica rĩ, nĩ ngũthiĩ tũcire cia gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Ĩrakwĩra atĩa? Hakinyĩte handũ atĩ revolution ĩno ĩkumana he Wanjikũ. Ndete rĩu rĩu nĩ atigire rĩu gweterera atĩ erwo mũtongoria nũ, tũtirenda kũmenya kingpin nũ. Harĩa tũrenda rĩu thaa ici twĩta gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ tũke hamwe tũcire, nĩ tũkamenyera kingpin nũ mbere. Okorwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua, nĩ oke tũcire na atongoria arĩa angĩ. Okorwo nĩ President Uhuru, former President Uhuru Kenyatta, oke tũcire tũrĩ ithuothe, o mũndũ aige ngobia Ona yake. gũtuĩka rĩu Mũrũthĩri nĩ yatũgĩirie mũno former president. Ĩĩ. No woria atĩrĩrĩ, tũngĩka atĩa tweherie kĩ? Tweherie njahũkano ici ciĩho. Na ona ĩtũgĩirie Uhuru wa Kenyatta rĩ.